Tuikaranie nguona tokorehe orimo tuthome hamwe na ninge tuhike hamwe turithie hamwe na ninge twarahie hamwe ninge tuithokie na ninge ihingirwo hamwe Shiro mwe hakikoi mena terethia maiguithaniria ti matamoru no manyoka marera na tukioneka gitire muthia Shiro mwe hakikoi mena terethia maiguithaniria matamoru no manyoka Suzi niki ureka ku iguru ni goko nguhuraga shelves Suzi ni ondo agirirwo gwika mawira mamwe yongigwa ehe ndingigwa mitere haimbete gwitu ni mingi Tauma uma Hekatirere tathi hari gatukaini hawa mase mwire akwa itumbire mwe irigo rimwe tangawithi saumu na nyanya uke ublendere ruyo ni ndu cia guthondeka wa kamoko ni aki ni ya hangover na munyuaga njohi ciake angikorwo kiroko hangover nicio kwambia guthondeka go tiga kuhunjiria ki wethi sawa ndirathie ndarikia kuhura guku na wira wa macini ni guthie ngimurihaga haya Njoroge niki urenda guku na niwe ndoka kwaria nawe ngwenda gucoka muhera ni maundu maria ndaki ni sorry sawa ndaigua githie Shiro he ndagika igiri tu aya icyo ndagika nyingi muno mathaa maria undereire nimo maingi koguo yucio murango Shiro ni ndu koragwo uguo maundu ma no twariririe he ndagika igiri tu sawa ndagika igiri Rwe na mathaa ma guikara thi aria sawa Shiro ni etamenya ndathi South Africa ukuluzu ni riohitia ria inene pio ndekire ndacokire ngihikia makena areke ngwira makena turige thina ndaya kene yake hiko gitu ona hanini koguo one mucie gwitu ego aciari akwa etereire ndege yao acoke kwao murimo riu karugano kau gothe karatubundithia atia Shiro tamenye we niwe mutuma uria ndurite nyendete na niĩ gutura ngwendete makena ni mahitia na gutiri mundu utahitagia ni kwendete Njoroge please reke ndekie tamenye no twariririe maundu maya ni ngwendete fiu Njoroge ndakwira ucoke kwi mutumia waku andu aria tuhitiirie ni oingi fiu teriri india kwira ni arathie kuhikie tugie twana kugurire kakari Njoroge coka kwi mutumia waku na ciana ciaku noigua please uma ona ndukagerie okay Yani guku niko mwaikaraga nigo gituaga kai utakigana ta ukoragwo na thitima guku no tukuiyo we ni kiungiyo niki kiwe na kio gia bata uguo ya ndi ngukita guku nae gwika atia umenye ni ndigubangite guka gukuragwo ta wihe hinya uthie wiika ni gwita for in case of anything na uge bufio niguo jigue rure ikara ngari ni niguo takuiyo ona kaba tuthie nawe ohane ta wi mwenyeji reke njikare haha niguhinga mirango ona thimo yakwa i standby arafu acio kuhurira megukinya hatha cigana reke nguire by the time makinyete haha ko ni ukuywo guko wiyetwo already ni ndikwenda kumenya tarwa kundu guku gukihana ta kuyure meici ana wana ndathie sawa Gai mwe haki. Gai jeterera. Nki koko hana atia we.
we nayo twetere nona gukundu kukuhana sawa Tuthome hamwe na ninge tuhike hamwe turithie hamwe na ninge twarahie hamwe ninge tuithokie na ninge ihingirwo hamwe Shiro mwe hakikoi mena terethia maiguithaniria ti matamoru no manyoka marerana ti kioneka gitire muthia Shiro mwe hakikoi mena Maya maisha maratigia maya maisha ni mega maya maisha maranjaka maya maisha Kai Tokoro ciumane na ndironi Reke njuke munene Kare inyue niki murenda Ngai muikaraga guku mukire na thithi biu Triza. Guku ni gated community kuhana kuru No twarie. Karibuni we tutigerere haha nja Security ni tight Karibuni ngiajire withwa ningira Have a seat. nitiraikari roriri ninuke na gogoni mwana weni no kare ani orphanage Triza. Niki mwagira guku ando kende gutwaririo gurenda gutwariria haha uracira no atuteithia muno usa ni ndiagirwo guko kundu ta guku Triza. Tutinoka guku gukararania. Mwirori. Ndirenda twariririe uhoro waku na Siru. Uhoro wakwa na Siro ni urathirire sawa mwihaki tuthie Uikara hau. Mu. Ni Siru ni akwendete. Kogo kumutiga ti guthondeka maundu. noguo niguo tendaga kuigua ni ungurikagia muno Ngai, we nducoke ngari-ini niki urathuki maundu ndi wika nigo ngairwo na kuu ndiraikara haha gikare hau no korwo we supportive. ni ndi supportive muno ndiage support mu magitigana na Siro ningi giki nikio kirathi giake Triza ndikwenda wana Idirakuhereire kuria ningi no wagoria wana waku guku nitamakadire na uru ni ona wenda kwiyuraga ndi ha ni undu waku kwanza ni guku ne ciringi 50 wongerere heigana kana muko wako yuraga ni bia cigana mukwa ni ngiri Tutige guthukia maundu Triza. nitamaka no guthondeka ndirathondeka ta njira-ini kimwagira guku mumana kuguo othe muka munyongerere ma stress Asa, ithe ndwire Triza akoragwo. Ni njue mungikara thi mwina Siru ni mukuhota kwaririria maundu maya. mwihaki gutiri undu ui Riu uramurakarira ni undu wa kisi. Ni muraririkana uria mwekire. Tarutai mubango itaneciria keri. uraririria uhoro ucio niki kosa ndirikana ngaigua thithi muno ati thithi ni kwa njigua kwiyuraga ndaririkana uhoro ucio ene mwihaki ni gwetha kahinda njuke njarie nake sawa Kahinda kaigana atia? ni mu no nginya mwaka mugima Mwiruri, kahinda kaigana atia? rucio hoine ni ngakuhurira thimu sawa Sawa. tuthie kai atiriri kamugo giukite moko matheri kawe muciaire kai mwihaki mutigioka nginya na matunda Mozana de masurusuru masurusuru Angola de memoae mekanyama Triza. Gutire mundu wiyendagira gwikara maisha moru. yasa thina ngi ni wa kwiyendera riu mu ara expect achieve ki na gutiri undu umwe wa bata yekire Ewe. We ni atia wikire. Triza reke ngwire ibuku riugaga atiriri. Wambe urute mugogo uria wi ritho riaku utanathi kuruta ihuti ri ritho riene. No Suzy, seriously ungihota atia kunywa njohi ukimenyaga wina nda Siro tia ukanegenia kwanja kahano reke kambe gacoka no ucoke umunegenie Geragia ku respect maoni madu. Onako ni urona ti mega. hey how dirona ta nguhota
no ngurie no njurie kiuria in case idea ya mundu dinamenyita we ne kuhona in fact ona ena munyaka muno atene arehwa on time korwo ti uguo tungiariria maundu mangi mwana we sawa no hena test cigana ona ngwika koguo nĩ gũkũhe riboti njega ndarĩkania na results cia labs karĩ kĩ kĩũru nanie nĩkĩ mũrandora ũũ Shiro kĩmwĩre mwĩre yũra mũramwĩra mũgũtinda mũmũigĩire ũhoro we ti mũru no maũndũ ti mega we've lost the baby. Asa, no, ndũngiuga ũguo. Yo Tuikaranie nguona tũkũrehe ũrimũ tũthome hamwe na ningĩ tũhike hamwe tũrĩithie hamwe na ningĩ twarahie hamwe ningĩ tũinũkie na ningĩ ihingĩrwo hamwe.